Icera rĩa munini wa President William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ rĩambĩrĩirie thĩinĩ wa kanitha wa Power in the World Christian kuria anyitanĩire na etĩkia gũkũ. Hekima iliyo juu zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Na ndũmĩrĩri yake yuma ya kũhunjia ũrũmwe wa bũrũri rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Na ningĩ Ruto ni ahũrĩire kampeni mũbango wake wa kwarahũra wonjoria wa bũrũri kuma na thĩ kwambatĩra. Safari hii tunataka kubadilisha muundo wa uchumi wa taifa letu ndio tuweze kushughulika kwa wale walio chini, tuinue kila mtu. Tunajua ukuta tunao ujenga wa kufufua uchumi wetu utaweza kujengeka na ukamilike kwa imani ya Bwana. No igongona rĩrĩa rĩcokire kũrũmĩrĩra rĩa Ruto gũcemania na atongoria a mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩrĩo rĩcorire mbica ya ũng'ethanĩri mũhiũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkeyumĩria mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, rĩrĩa atongoria a gũkũ macokereire ũteti wa gũkĩrĩra mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo na ũrũmĩrĩri mũnene gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa ithurano nene hetũku, na ũteti wa ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na Raila ukiyumiria. Raila huyu alikuwa anahujumu uhuru wa mahakama kwa kupitia lile ombudsman wa mahakama. Raila huyu alikuwa anataka kuhakikisha ameleta ugavi wa rasilimali ambayo ingekuwa imegandamiza jamii ndogo katika mwaka huu na karne zinazokuja. Alikuwa na serikali nusu kwa nusu. Alichokifanya ni kututia uchungu zaidi. Amejaribu kukwea mlima sababu amechoka, umemshinda, na huo mlima hakwei na hakuna mahali anaenda, na akijaribu tutamwaga maji aanguke. Uteti uyu ũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ nake Raila akoretwo mwena wa gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, na thengia wa mĩcemanio ya kĩũteti na atongoria a mũingĩ gũkũ. Mũthenya wa gatano Raila nĩ marĩ na President kũrugũria kĩganda gĩa ũthondeki wa meri mwena wa Mombasa, na uteti wa Raila kũhana ta araiyũkio nĩ President ũkĩyumĩria na njĩra nene. Baada ya kumpa nafasi ya kuingia katika handshake bila kutuambia, hizi kaunti zetu za pwani hizi zilikuwa zinaenda kukosa mgao ambao ungepoteza pesa nyingi sana. Ruto akionekana gwĩthemana na uteti wa gũkĩrĩra Raila, handũ-inĩ hake akĩhũrĩra ndebere iciria rĩa gũkorwo na kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti ithenya-inĩ rĩa gũkorwo na ciama nini nyingĩ. Tusikubali kugawanywa katika vyama ya kabila na dini na kona na kijiji. Tukubali ya kwamba tutaungana sote kama wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.